Nĩguo kũratindĩte mũthenya wa ira mwena wa Ndaka-inĩ kũrĩa kũrarĩ kagũrũ ndeithie thutha wa gĩcanjama kwĩyumĩria rĩrĩa gĩkundi kĩa MCAs ya kaunti ya Murang'a marekinyĩtie mwena ũcio kũigua mawoni ma mũingĩ megiĩ rĩendekithia rĩao harĩ kaunti ya Nairobi ĩkorwo ĩkĩrĩha kaunti ya Murang'a gĩcunjĩ kĩa 25% harĩ wendia wa maĩ ma Ndaka-inĩ. Hatuendi Kwani iko na mkutano. nini hii njia? Sisi hatuendi mkutano. Ningĩ no kũrarĩ na mũhuhu atĩ kwĩna njama ĩrathaganĩtio kũhinga maĩ mwena wa Ndaka-inĩ matigakinyĩre aikari a Nairobi. Nĩ kumana na gĩthagathago gĩkĩ rĩu gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria okĩrĩire mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maĩ Joseph Irũngũ hamwe na county commissioner wa Murang'a John Elung'ata akiuga borithi arĩa maratuthũrire gĩcanjama mwena wa Ndaka-inĩ maugĩte marahũthagĩra watho kuma na igũrũ. County Commissioner wa Murang'a ira andũ a county government na assembly magĩthiĩ kuona mawoni ma andũ a Gatanga aka a Ndaka-inĩ ũhoro wa maĩ macio mao ona matinarekwo makinye kũu marahũrirwo na bunduki nginya kũrahũrwo mĩcinga marendaga kũrathwo na gũtirĩ igoti arathiĩte agetia order akauga kwĩna thĩna nĩgetha meherio. Wairia agĩũkĩrĩra mĩrutĩre ya wĩra ya County Commissioner John Elung'ata kũrĩa augĩte no nginya athamio kaunti-inĩ ĩyo. Na niĩ ndoiga ndikaruta wĩra na county commissioner wa Murang'a rĩngĩ Elung'ata, niĩ gũtirĩ mũcemanio wake ngathiĩ na niĩ gũtirĩ handũ tũkarutithania wĩra nake. Andũ arĩa mamũhete wĩra akorwo matikũmũgĩra mathiĩ nake na kũu mamenye gũkũ niĩ county government ya Murang'a ndoiga ndikaruta wĩra na Elung'ata, mũndũ ũtarahe andũ arĩa macagũrĩtwo gĩtĩo na mũndũ ũtarahe raia gĩtĩo. Ningĩ Wairia nĩ augĩte mbara ya maĩ Murang'a ndĩrĩ hĩndĩ ĩrĩthira, kũrĩa ningĩ okĩrĩire mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya maĩ ya Muasco Peter Mũnga akiuga mathirĩ marĩa mothe makombithĩtio Muasco nĩ honge itiganĩte thirikari ya kaunti ya Murang'a ndĩkarĩha, gũkũ akiuga nĩ megũthiĩ igoti-inĩ. Friday twĩna mũcemanio wa maĩ na mũcemanio ũcio nĩ ndĩmwandĩkĩire marũa akorwo nĩ ekũrehe borithi ekũrehe borithi akũgitĩra no ndegũka gũtica andũ a Murang'a gũkũ na borithi gũkũ ti Mount Elgon. Kuma rũciũ Friday tũraheana biringi kũrĩ mĩciĩ yothe ya Murang'a. Wona mũndũ agĩũka kũrenga maĩ maku tondũ gavana nĩ akwĩra gũtirĩ mũndũ ahete marũa na watho ugĩte mũndũ aheo marũa nĩgetha arengage maĩ. Wona mũndũ agĩũka kũrenga maĩ ũkamenya ũcio nĩ mũici. Wairia augĩte kambuni ĩno ya maĩ ĩkoretwo ĩkĩũngania mbeca mũgarũ na watho, mbeca iria ibatiĩ gũthiĩ kũrĩ thirikari ya kaunti. Mathitanga Wairia araugire nĩ aici a mbeca cia andũ a Murang'a tondũ ndamahete marũa ma kũngania mbeca na nĩ aici a mĩberethi ya andũ a Murang'a na nĩ aici a maĩ ma Murang'a. Rĩendekithia rĩa thirikari ya Murang'a nĩ kũgaĩrwo kĩgĩna kĩrĩa kĩonekaga na ũhũthĩri wa maĩ gũkũ Nairobi harĩ maĩ marĩa maumaga kaunti-inĩ ĩyo. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.